Zegio muno mwendo ndi wa Karozi Wathayo TV urumwe na Charles Kamondo official ndira kunyitoge ni ngikwira imwe kwemwe muthenya wa muthe hatiri udugi turi kudu ugu ito JKIA tuerekeire ya kudu ugu ito Marindi na muthenya umuthi ni muthenya munene muno ni muthenya uria ngai agibangite kana ngai akibangite tukiumagare tondu mumagari ni wanjo aigire muikari hamwe ni warumwe twina mumerekia ngothi muno hakiritheri na ndirakwira ungienda maundu maku magirire muno na magacire muno maria makoni biashara ciegie migunda kana kindu giothe ukoretwo ukiendia genuine acemania na Mr. Karozi Wathayo TV ni akoretwo akinyitiriire andu matiganite na hamwe nao mukamijo gwaigarire njegeta Charles Kamondo oro undu umwe na andu angi meriga gukorwo magika kana marathakathaka gwika uhiki na ni andu special kana ni andu mena mumbire wa mwanya matiaragia na matiiguaga na mumemerekia uyu ni akoretwo e hamwe nao ni akoretwo akimanyitirira na njira nene na kwoguo ni ukorio na gitio tondu ageni matiganitie kana matiganite guka nigetha ndukahitukirirwo nyitirira andu acio na njira nguo ni kuga atiriri Karozi ni hakiri theri na oho hena mundu witagwo Maina wa Maridad hakiri theri na ni muthuri wa bata muno nake ni ngukorwo ngikuhe uhoro kiria atugite Kamondo nakio ndikwenda gutahia uhoro nginya turangithie handu hau maguru maitu tondu gukiragwo haria tukarangithie maguru ni tukahegwo tukutana Malindi tukutane Marindi. Thank you very much. Marindi Kamondo ndiraigwa wega muno na ngagicokeria ngai ngatho muno makiria ni undu wa gukiheana mbati uyu tondu ningikoretwo nguitwo ni nduthi miaka miingi na imwe ikangoithia ngari ngoithi na ike igakihetuka maundu makiri o maingi ngaikuo ni matatu no ndiarotaga muthenya umwe ati ni ngaikuo ni ndege koguo muthenya umuthi ni kumbuka atiri undu ungi tondu ngai ndaroraga ithuithi ngai ndaroraga background ya mundu ngai athana gutiramakania kana ndege iyo ni uramiona kana nduramiona tondu ungikiuria umuthi ikunyona nayo ndware kuria irerwo yathitwo indware niguo kwagiriire. Thank you very much.